ihenya nawe nĩ mũndũrũme nĩ arĩ bagabaga nĩ egũkana bagabaga ciake aingĩrĩte arĩkĩtie athiĩte but aya they take time angĩgakũhutia kĩrĩa yes they know what they are doing na ndakwĩra angĩkũhutiria mutumia nĩ ora tondũ ũyũ ekũigua atĩ ũyũ tokona we ndiwe anyway I don't know kawe waiguaga atĩa heavens ndakwona ona mũthĩ ũyũ tondũ obviously I've been having a boyfriend na tunafikishana mahali kama mimi kuna mtu nilidate lakini nduri waginya haria ginyagia then angĩkorwo skills ire why can't you mũrĩa gũtũthomithia nĩkĩ tũkĩmenye mumenye atĩa na tũkĩmenya atĩrĩrĩ numenye ũraiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ take time nawe does it mean that we men we don't take time you don't take time when you read othi na ruthu umenye ni de mama wa mũrĩa ndarĩria haya ni urenda othi na ruthu ni urenda othi na njeri ni urenda othi na wambui na rĩngĩ aya othe atatu ri unaenda na huyu leo huyu kesho kana othi na othe atatu muthenya ujua lesbian will never hoe ugu ni kuga atĩa ho ni ndangĩgũtukania ndangĩgũtukania kugu ni atikaga time nawe ni aragwĩta ma babes ciothe nginya my love kunduretwo nginya mami we no ume kunduretwo mami we no ume uretwo mami we no ume taitha igima kana more than to nĩkĩ areka umenyeru hana dick ya kupenetrate itiguo we arahuthira ciara so before a penetrate ciara ici ri already waitire tene nyakuongire ni haku you should try this kana ucarie tu video is a crazy thing yes it's a crazy thing ni wiriraga ndiriraga then what's the reason nĩgetha relationship ĩno ĩgĩthire what happened baba wao agikatia agiuka rumu iria twakomaga rumu ya mwiritu cio ri ni ruthingo rumu yake afu rumu riu bedroom ya baba na mama wao cinyitithanĩtio nĩ rũthingo rumwe so nĩ okire kwĩ rũcinĩ aikora nĩ hĩndĩ ndauma bafu enda kũnyita kĩa hinya Thank you nije tawo gogo wakaraja MC twina CEO wa Final Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gogo wakaraja TV hamaretwa njitagwo CPA David Dugo na ni CEO wa Final Properties Limited karibu sana twakurehe umuthi Genesis Phase 2 leo eno niyo Genesis Phase 2 eno niyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out leo Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na waigua Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigua ndende nyoro wa gwetumenya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town ni guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakionana monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount to here to the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 ukoguo andu aria mbere 10 magoka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance ori hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murani uke guku oguo waigua ni kiharumenye maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure acha
turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbere na maundu mothe meko memega. Namba cia thimu ni 0768 88 99 23. waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest, grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa acoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ ũratwamũkĩre mweko ĩmwe kumagia mũka wa Golden Palm, na ngwĩraga mũka wa Golden Palm nĩ kũndũ kwega ũngĩkorwo ũhurũke na family na arata, nĩ kũndũ gũthaka, nĩ ũrĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tukurehagira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhigia na gũkuonia njĩra rĩmwe tukurehagira maũndũ maritũ andũ makwa makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũro. Kwĩna andũ angĩ moka kwĩitura gũkũ, kwĩna andũ angĩ moka gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũya mũndũ mweke wa kwĩyaria na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire, tondũ rũgano nĩ rwake ekũrũheana kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire. Ngũhoyagĩra wone wega na ũgacĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ wagacĩra na wakinya na ithuĩ nĩ twagacĩra, noguo nĩguo Ngai angĩenda ithuothe tũikare tũgacĩrĩte. No thiĩ na mbere gũkuonia mĩkĩre iku ya gũthiĩ na mbere ũkĩgacĩra tĩrĩ ũkorwo ũkĩheo nĩ andũ metagwo Final Properties Limited, arĩa nĩ endia ya broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu magũtwarĩte in a new direction ya gũkwenderia mĩgũnda kũndũ gũkũrĩte, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima. Ngiuga ũguo ndĩrenda kuga atĩa? Ndenda kuga atĩrĩrĩ atĩ no hote kwĩgira mũgũnda kũrĩa kĩharu kũrĩa Kambura nĩkuo tũrakwenderia broti, kũndũ kwĩna maĩ ma kũrĩma, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ gũkũrĩte. Yani ti kũndũ tũrakwĩra atĩ nĩ gũgakorwo bara ciĩkuo, ti kũndũ tũrakwĩra kwĩna maĩ, ti kũndũ tũrakwĩra atĩ nĩ gũgakorwo mathukuru meku, kila kitu iko huko. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 ũrenderio ciringi 650, na nĩ wega ũkorwo ũkĩhũrĩra CEO wa Final. Na njokirie ngatho arĩa marĩ na ithuĩ thĩinĩ wa Genesis phase 1 na phase 2, rĩu tũrete kũraunch phase 3 na nĩyo tũkũraunch thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Nigetha wa maũndũ mau mothe nĩ ngwenda kwĩra andũ othe magũrire phase 1 na phase 2, tafadhali tũramũririkania mũiyĩre broti, mũiyĩre title cianyu gũkũ mwena wa Keno harĩa wabici-inĩ citũ, kũndũ hau he mentor ũke ngoroba ya mbere room number 3, kũu nĩkuo Final Properties marĩ. Wĩire title cianyu nĩ irĩkĩtie kuma nigetha at least ũkorwo wĩna title yaku. Tũkwĩraga wagũra mũgũnda nengerwo title, wagũra mũgũnda nengerwo title, wĩikare wĩnayo. Na arĩa megũkorwo makĩgũra broti ngwenda kũmũrikania mũhũre na mbere nigetha mambie kũbuku 0768889923 nigetha maũndũ manyu makorwo maroretwo na njĩra njega. Na no wega ningĩ ndĩmũririkanie atĩ Mavohui Safaris maragũbangĩra thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani. No wende gũthiĩ Mombatha, no wende gũthiĩ Diani, no wende gũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani, Final andũ metagwo Mavohui nĩ megũgũtwara, na twĩna kĩndũ gĩtagwo lipa mdogo mdogo. Ũguo nĩ kuona atĩrĩrĩ atĩ no wambie kũrĩha oro kahora. Ĩkorwo nĩamenya nĩ ũgathiĩ December, ĩtagwo Msafiri Wallet. Ũkinya hĩndĩ ĩyo maũndũ maku makorwo me sorted. Karibu sana. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Ndĩna mũgeni wa njerera haha Golden Palm na niumĩte gathabarĩ kanene ũngĩgakinya haha mũno. Ũkĩrire thaa cigana? 5:30. 5:30. Na wakinya gũkũ thaa thita? Thaa thita. Maũndũ marĩkũ watũngana namo ũgĩũka gũkũ? Jamu. No jam ndatũngana nayo. Nĩ ũrĩ werorera tabarĩra citũ? Once. Yeah. Werorire tabarĩra ĩrĩkũ? Oh, what story? Nĩ wendete tũ story ũguo twa mĩtheko? Nĩ tũnginyagia handũ tũgakorwo rĩngĩ twĩna maithori. Otherwise ũhana atĩa? Ndirĩ na say. Thank God. Geithia mũrori harĩa mũrere rĩtwa rĩaku nĩgetha akũmenye. Kwa marĩtwa njĩtagwo Evelyn Wairimu Mũngai. Nyumĩte Naivasha. Rĩu njũrie Evarĩ, Naivasha nĩ kĩ wĩkaga kũu? Kĩbarũa. Nĩkuo ũciarĩirwo? Aca. Ta tũhere karũgano waciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Thogoto, Kiambu, Kikuyu. O haha? O haha. Mama relocate naguo ona ithuĩ nĩguo twarelocatire nake. Mũciarĩtwo mũrigana? Tũciarĩtwo tũrĩ atano, airĩtu atatũ na anake erĩ. We wĩ wa kaigana? Ndĩ wa kana. Wĩ wa kana? So we wĩ arĩa akũhingana harĩa ũguo mũico-inĩ. Rĩu rĩ mwarelocatire Naivasha rĩ? Some years back, 2014. 2014 ni ta miaka 10 mithiru. 2010 is those are almost 16 years. Rĩu rĩ wathomeire kũ? Thomire Thogoto primary na high school gathomera Naivasha girls. Nĩtũthiĩ kahora ndĩna mathaa ta maigana na magũthikĩrĩria. Twega wathomire primary wathomagĩra ĩrĩkũ? Ndathomeire Thogoto primary. How was the school? The school was very okay. Actually, I was the neatest.
Oh. Alafu ri ni ukurikia? Yes, ni ndarikirie nginya kirathi gya kanana. Ni kuya max njega? Ndomire na 308. Ugithie secondary uguthie ku? Ndathire Naivasha Girls. Naivasha Girls. No igura cigweta wega haha tondu wathi Naivasha Girls ri ni ugikithie form 1? Ngithie form 1. Ngithie form 2. Ndegira form 2 ho niho my dad passed. Oh, what happened? Ari na murimu wa cukari. Ina pressure. We ni kuyirwo weyirirwo thukuru kiro ni pass kana what happened? Twari likizo December. It was on December. No rikanere gwathire. Okire tondu ni ma separate na my mom roommate dad mutigite thogoto mami ni wokite Naivasha agiuka kukuja it was on a Sunday. Okire riu kwa mami witu. Ona ma separate ni aceraga. Ni aceraga ni okaga. Iyo ni separation ni hana atia. Kana we ndo me understandaga. Ndio me understandaga. Tondu riri nguri atiriri mundu ni mutiganire niguo no aroka ni ekurara ni ekurara ona thiku igiri separation ya ngade yo njega we open marriage na ndigwa thiku ici ndigwa ati eretwo open marriage ati ni no tuhikanie nawe ugaikara gwaku na ni ngaikara gwakwa we ni yo nawe ungienda ndigienda ona ndigienda kuhika. Okay, nike twambiriria atiriri riu ndike tuthii riu ri agigwithia atia riu oka gwi Sunday twari kanitha twathia kanitha wa PCA tukimukora komete giti-ini tukipika niguo atahikire thakame atahika thakame yari na macrots ngimwita dadi maita meri akinjira ndwara thibitari ngita a friend wakoragwo na kadabo bill niwe twamutwarire nake thibitari kumutwara thibitari ri daktari kumwangaria ugire murimu uyu ni ukuriire mwiri so ndingimuthondeka ngira ngihurira my mom ngimwira uria twerwo akinjira tumutige ku thibitari we oke ni nyinuke sasa from they don't know what happened after thiku ithatu niguo pasire na mugibanga na mukimuthika riu ni ukurikia secondary ni ngurikia no ndarikirie na mathina maingi juu I felt my dad niwe wanyendete gukira my mom. Why? Unikigia tumago besiria maku mesiria uguo. Actions speak louder than words. We no na kuringana na muratita na muthee waku, you know, we very close ukiringithania. Ngona riu my dad niwe wanyendete gukira my mom. Despite that, ndutitwo muciari ni muciari emuguruki eki urutitwo muciari ona korwo ahana atia good ndikunyite ha muciari waku ni muciari ona korwo ahana atia so no ndamu respect agithoma gwa na mathina ngirikia cukuru ndarikia cukuru nao riu nitakurikia cukuru arafu wirwo riu thini yaku wethi ikorio kwenda we ikorio kwenda na tondari munini ri got exposed ndwari exposed kabi kule secondary ngigwa ni kwari maundu we maundu ai na maundu hindi iyo we ni ndia ciari akari ru ndiari exposed ono kirikia form 4 we vajo ndire vajo actually ngirikia form 4 ndari na kana ndari na kana gakairitu karuta kuka we thukuru out of my rejection mara nimefukuzwa home ndire mucie ni wagire gwa kurara ni usemani na mundu rakuhenia ni thire tau nigetho gieka what happened I had this guy kwanza alikuwa jirani matwari neighbors mirango yaroranite o broti so nitwaragia na due to ile nita wakinya form 2 nitariho adolescent ru igagirira few rugari ni muingi kagie igwa ko we no rugari muingi few I didn't go far gikora de murito ru ndio no wambia kumucerera ndambi ginya kumucerera ne kwao na ni de gwitu na muraceranira ku kwao okay kwao to mamu wao ndaikaraga nyumba mamu wao ni gukokaga once ndio muracerana muraruma keki no turakiona turi andu agima we know we are grown ups ni keki ni rariyo ni so there is nothing so muri andu agima ru turi andu agima ugikora ru de murito
A first born karia ndaciarire my mom. Riu ri mathe ne kurehe thina ni tondu uhoro ucio ni kurehe thina ni ngutwarwo nginya borithi ngihingirwo thiku 2 ngihurwo ngiuragio ihuniria o ndiretikira kumwira to ndiretigera mwanake wene ndakohwo na mami ndakamenya ati niwe mwene riu kiria kienyendirie ni thura ya mwana yakuma kamuhana fio Omire kamuhana. Riu riamenyire? Ni amenyire. Akarora akiuga atia? Akijira mwana uyu ri ni wa mwanake fulani ngimwira ni wake. Akijira akijuria urahithaga niki uraregete kunjira niki ngimwira ndingiahotire gukwira. No wega mwana muciare ndagiteya gwikirira mwana. Warikie form 4 guthie kuriu. Na riu uraiga urikite form 4 ndwari exposed. Diary exposed. Tunaona hiyo sasa nimefanya na jirani no hau. Yani ndirauma hau ndirio hau. Ugocoka guthie riu wewe gwikima form 4. Ni ndoma form 4 ndo sasa nilianza kuhaso ups downs. Gakora ndirona riu ginya raviru ya muciari riu ni punguire kabisa sasa hana ile riu etagwo njui hure. But I thank God tondu ginya muthi mami endete kana gakwa muno kabisa sana. Na sasa ikafika mahali akirwara. Arwara ho niho ndathire ngika interview ya mbere na Githuki. Tondu ari na skin cancer. Tutire fafa mamiru ni akinya handu ndangiuma nja ndangihianirio na ndangihurwo ni ruhuho no ikarire indoors. Other sisters and brothers are not well up. Families ona ngikoro families o family ni heana andu aria makoma maikarite wega ona ni makinya handu makanoga kuhoyo gutinda makirwo tuhe ngithingika show ya mbere na Githuki nikajiongea kwa watu at least nione kama nitasaidika. Most of the people walini attack na wewe Mutumia wa Ngugi. You are so pretty, we healthy, so Mutumia wa Ngugi kana we Mutumia riu andu maugaga ndi Mutumia wa Githuki. I mean Githuki ti Ngugi. Maigawe Mutumia wa Githuki niki uria by the looks no ru mundu andora akona we sawa ndi sawa ndi mutungu ndi mweru ni njikirite wega na twiragwo ndukahane mathina maku. Riu andu ni meguteithia kana guguthia atia? Ndiateithikire. Gucoka guthia atia thutha ucio? Sasa hapo ndo niliona after riu tondu ndirateithika ikabidi sasa nianze kuingia kwa mahaso. Uguthie ku? Ni thiagite turugano tungite ndagucokera juu nditucokagira twatigwo tukindia na kuthini. Tondu gucoka uthie ku? Ni thiete Mumbatha. Mumbatha wathi gwika atia? Mumbatha thiete ngeyendia. Niki kingituma niki giacungiri? You know sometimes rimwe ithuĩ ta society ri ni tuchanjagia andu aria mendagia niki gia gupush nginya ati ni guthi kwiendia kimwiri. Ndapushwo ni riri I'm already a mother. Gwitu gutire ikarika uria ujiarithiti tutingikara nake. Niambie ni wapi kwingine ningeenda. So tukisemania na mwiritu murata ucio niwe twakire ati nake riu abri kunganira riu turugano twa Mumbatha and I said actually ngithie Mumbatha ndiamenya kuria ndirathi no ndathire nginya Likoni ferry. Hau niho ndacemanirie na mwiritu ungi. Sasa unaona nikapata yeye sasa anafanya zile shughuli na nikibidi ni chip in. Riu ko introduce atia riu? Ni ukwira ni atiekaga? Ni gukwira ona makwiraga agakuhe kondomu agakwira pasho twagirirwo ni kurihia mbeca fulani. Ukurihia mbeca cigana kuu? The cheapest ukurihia 500. 500 cia kuu cigoro he andu moka kaiga ati ni arihagia 30. Ni raringana pia na venye unakaa. Na we wakiri muthaka? Ni ndari muthaka ndiko nginya thaici hano. Aikoro thaici haro uguo ri na hindi iyo wari kairitu kanini ri riu gucoka guthia atia? Ndu kuma ku Mumbatha ri niguo ndacemanirie na mwiritu ngihikio ni mwiritu. Yani nimekuwa exposed. Ona twana kinya hau akuikio ni mwiritu ri riu ni we endire kahinda kaigana atia?
Ndiendire kahinda karaihu tondu it's something ti kindu ki thakame-ini yakwa ni kiundu gia gwika gwikora ni uri wona ni mathina maragutindika ni kiundu yes na rejection ru ngekora maundu maria ndireka maundu ta mamundu wi abnormal nona na bado nikuwa ndabeti kuhuthira njohi na bangi so mimi kenye ninafanya I don't care ndakinyite handu sasa sijali na maisha yangu kuria ngaumirira wira uyu wa kwendia ni wari na mbeca ni wakuheaga mbeca sometimes ni ugukuhe mbeca wikore wina mbia biu no ni mbia itangi guteithia ni mbia uria na nda no gure nguo toru muthenya mu ni guthukumwo na ngiri cigana ona muthenya umwe ningiekorire nginya ndina ngiri 3 na ndikairitu kanini na mami ndoe kuria ndi so ndaranjitia mbia ngiri 3 akiri mbeca nyingi za lot of money yes it's a lot of money no kirio ngika nacio no kugura nguo no uria na nda ndungiteithia na mbia icio ititeithagia mundu mbia icio no cia kuria nanda no cia kuria nanda na wikire nguo riu ugikara ku mieri igana ndikarire mieri nilika mwaka ugithukuma mbeca icio na itia guteithirie na stia David actually ngiuma nginya Mombasa itakiumire nginya na nguo nginya nguo iria ndagurire Mombasa ndiumire nacio ku Mombasa riu ugikiuga cigana hindi niguo gutungana na muhiki uyu hindi riu niguo gutungana na muiritu ucio mukurutana nake ku beach beach ni mundu uwi ti mundu njui okay no guo muthia muka vibe na mundu na riu maica maria riu makwiyendia ri already ndiraigua riu ni makunogirie riu ndiramenda riu ndiracaria handu undu ingisettle riu uyu uri wa mukoria komete handu kana ti akomete handu nini ni agorire njikarite thi ai kugeithia akini approach actually by the looks he's a man ginya thura ginya thauti ginya guthie totally ni mundurume no wa muroro guo ni muhiki no wa muroro ti ena nguo atari nguo ni muhiki riu ri egukwira atia anakutongoza kama mwanaume no guo mundurume akuingiragia box uguo no guo miritu cio arakuingiria box ni akwirie ciugo njega ini na ginya kwe kundu ginya hikirie tugithi ginya kwao ni tuthika hora I'm interested in this story okay riu ri njuri atiri riu ni mwambie kuona ni mwambie conversation na mwambie kwari ni akwira ni arakwenda the first time ari skuru yo koragwo Mombasa haya kiurie giakwa ni riri nioka ni arugama mbere yaku arugama mbere yaku akwira ni arenda we no wona ni muiritu ndiona ni muiritu tondu nginya Aciari ri ndari na thauti iyo ni mundurume nginya bezerie nayo riu wewe ciregi ura approach ni mundurume na out of desperation I was interested to riu ri ukoretwo ni hena kaundu urenda gutiga na haha ni herehe mundu riu ri ni mukwambiria conversation ni mukwambiria maundu muthenya ucio kana tutikwambiriria maundu muthenya ucio nigucenjania namba muthenya ucio akinjira the following day we meet ni riu hau niho twathire tukimeet nake ri wirikoni wa kiraberi ri ni hakoragwo na handu hakohe ha park and chill hau niho twathire tugichill egukwira atia o maundu ma wendo ni urona nginya uria arakwandikira message ta mundurume hi dear hi sweetheart I love you ni agugwita nginya my love ni gukuria kirio renda ni gukwira you are pretty I'm interested in a woman wakora mundu no we ni arakwira ni woman hindi uru ndajirite already sasa mimi nika fall in love but jukaga I didn't fall in love I was desperate. You are desperate. I didn't fall in love. Riu mwatungana ke the second day ni mukwaragia. Ni tukwaragia. Aya the third day we moved in. Kiuri ni atiriri muthenya mwatungana second day ri mukwaririo maundu ma anakupenda na nini. Mau. Akairu hizi story run turaheana akajuria ni kiurekaga Mombasa ni ndia muhithire. Ni ndamwirire paruanja. This is what I've been doing but hareru hakinyite nimechoka juu hata dalili naona nitagonjeka. Na riu ni akwira ni muiritu the second day. On the second day de kujira ni muiritu. The third day we moved in. Akiuma hostel
na ningiuma riu kuria nda hostetwo thiko ya gatatu ni mwambia guikarania ni twambia guikarania na tondu baba wao ni amuheaga mbia muno ri akimuhurira thimu akimuhoya mbia akiheo mbia tugithie tugicaria nyumba tugikombora nyumba with the third day the third day ndatuika mutumia wa mundu twacemanirie beach itoi kana ni jini kana ni mundu mukiambia guikarania riu wamenyire ni muiritu muthenya ucio ni ndamenyire ni muiritu tondu riu hau niho ahingukiire akinjira ndi muiritu mwaingira nyumba kana riu twi nyumba ndi muiritu na nakwanga hivyo na ni ndiendaga arume nyendaga airitu akwira uguo we ukuga atia ndikugondo ishajipa wewe ugiuga atia na ishajipa umetoka mahali ulikuwa ni waingira maisha-ini mangi at least ndukuhosto ni mundu ni urugaga guku ni gwakwa Dionire tare big deal. Na riu we tondu ekorete thiini wa kiundu kiu mbere yo ri mukwambania atia nona andu acio nginya romance ni mundurume kiuri ni atiriri the reason why I'm asking you this because I have never find myself in when we ni dide kora kiundu ta kiu when we in fact when we no ri ni dio riu ri njuri atiriri mugigithie mwathi kuu ugo ri mwathi kuu nyumba ri ni mukwambia kuhutania we niwe gukuhutia we na niwe urakwa approach ni wakwambiririe niwe urakwambiriria romance everything nyako mumunya ni aragi gwika uria wothe mundurume angigwika we no amufiraga gikuhutia the first day I didn't feel anything but I was interested that interested no dia ni wenda kumenya ni atia guthiaga ni atia guthiaga juu tondu twi high school ni ndonaga andu nginya makiheo G ni undu wa lesbianism so I was interested ni kumenya lesbian ni uyu uri ni kitu ninaweza chip in na niishi hivyo forever kana ni undu inge chip in na nemone ni guikara gatagati kondu ucio so I chipped in and it was interesting muthenya wa mbere ni mukidarana ni mugukomania obvious how mukuhuthira kiriu wanatumianga some of them use dildos no we ndahuthiraga dildos endaga ndui we anatumia tu vidole ni ukuhutia bigwe wega I felt something I've never felt ginyo muthi uyu ni ugurukaga ndiguruka very riu njuri atiri nawe ni ugucokwa muhutie niki ni kukoragwo na studs acio makoragwo me submissive studs ndugimahutia what is that that is ni muiritu no yeye we uri arekuwa ri we ni mundurume sijui kama unanielewa kiga gyake ni kiau ni kia muiritu no akionire na maitho we yes na she was still a virgin we no gukuhutia we nduramuhutia we ndungimuhutia ena nyondo tunini no wasihutirie we ndungimuhutia tondu wa muhutia it's a turn off riwe wira waku ni wikare hau ugwa kuhutia ukirite yani ri agukua ta mutumia kana girlfriend duwe ndungimuhutia we niwe akuhutie akufanya yani kila kitu no we ndukamuhutie tondu wa muhuti it's a turn off njuri atiri nawe aragikenera ki we arakenera riri ugwa kuhutia kure kisi aguikia atia riu ivyo ugwo riu we niwe araigua amesharidhika ithuire tuwe nyamu ni ugeka ati ukaigua nginya ni waita wega onake omenye no we guita how ati how nona process ini no haha harakinya hadi mahali sasa ana penetrate vidole umenye how no ho guitira nginya ukaigua gikwira na feel kukam mukamwira kam it was interesting though Jesu ndoke undeithie guku tondu riu ngai
rita rĩa mbere nĩ waiguire ũndũ? Ndakwĩra ni uria mwiritu ucio ameishi kufanya ni feel hata wanaume nimekutana nao sijawahi. Njũria atiriri uyu muhikire riu rita rĩa mbere ndwamakirio ni uhoro ucio? Okay, ni ndamakire tondu riu umenyo ucio ni undu mugeni ndaingira ningi ndauma Mombatha kwagana uyu ni waganu-ini ungi bado mami ndoe kuria ndina mwana ena mami. So nona maundu maria ndireka ti maundu na muciari angimenya angikena. No riu ni wathire ukiadaptaga? Ndathire ngiadaptaga nginya riu ngikorwo ndi interested fio na ni muguthie barabara-ini munyitanite moko ni mugwitana mbere ya andu. Riu ni akuhikirie? Ni twagikinyire handu akihikia na tugithie nginya kwao Tanzania. Mukwira nate ni mwahikania? Ati mukwira nate ni mwahikania? Taru mundu mena mutumia taru mundu mena muhiki makihikania menaga atiriri riu kuringana hau twakinya ri nike tuhikanie ni mukwira no guo? Ni ekunjira riu haria tukinyite ri we twika tu mutumia wakwa. Nawe akwira guo wigire atia? I said yes tondu already ni njui uria riu ahana na uria riu guthiaga. Riu ndamwire ni sawa atiri na thina. Ugitikira? Ningitikira. Wetikira ri uguthia atia riu ningi? Ndetikira riu agikorwo ni arikia cukuru tugithie kwao riu Tanzania. Mwathie gwika atia kwao? Twathie riu kuria aciari ake maikaraga kwao riu mucii Mutumia home. Ugithie mwathie kuga mwia? Aciari ake Nimoi. Mwathie kuu gwathire atia? Athire akimera ni ndoka na mugeni ti wa guthie mugeni ni wa guikara. Na waciari makiuga? Kwanja baba wao ni akenire ni tonire ta mimi nimeletewa mali. Maria? Tonda akiri muthaka riu hatiri mundu wa hakuna mtu mwenye alikuwa anatashwishwi. Ni maramenya wewe mutumia wa mwari wao? Ni makimenyaga mwari uria hanaga. Ugikinyitwo geni? Nginyitwo geni. Mama ni athia nginya thoko akagura nguo akangurira goka nacio. Ndiumire treatetwo uru until the last minute. Njũria atiriri thiini wa kiko-ini giki ri mwikuu ri mwiritu na rumu yake? Mwiritu na rumu yake nja wa nyumba akirwo ya ta mundurume uria mwanake aruaga ekwao agakirwo. Na riu ku we wari ki watagata ki? Ndagtagata mutumia vya my in-laws. Njũria atiri riu ni maundu responsibilities ciaku ciari cia gwika atia? Hatiri undu ndekaga. No ahuraga nguo? Ndiahuraga nginya nguo. Ni kuhurirwo? Ni kuhurirwo. Nginya cia muthuri no kuhurwo ciahuragwo? No kuhurwo ciahuragwo. We wira waku no kuria? Wira wakwa no kuria na gukenia muthuri. Hindi ya periods ni gugweterera icigithire? We ni onaga periods? We ndonaga periods. Riu wahikire miaka igana? Turika miaka 2+. Ni wakenirio ni kihiko kiu? Ni nikiangenagia. Na gia gukenagia ni tondu waki? Riu uria ndirona njigitwo afu ndiramenya mundu ndangihira ihu ndangihe mukingo. Java ndunjiguire tha. Ndakenaga. Na ni akuhutagia wega? Nginya kuuga mbu? Ni ukuga. They know how to take care of women than men. Kai, what is the difference? I don't know what's the difference. No ndukanareke ona kuhutie mutumia waku to ndagacoka gwaku. We tia kunyenderia guoya? Tigo kwenderia guoya. Niki areka? Teachers, niki areka? You know, muiritu na muiritu ri, I don't know guthiaga atia. No nginya hakorwo he nundu areka arume matekaga niki areka? Hatiri undu ataragwika, aragwika uria mundurume agwikaga, but their love I guess is different.
Does it mean nera take time nawe? Ndari na ihenya nawe. Nui mudurume ni ari faga ni agukana faga ciake. Aigirite arikitie. Arikitie athiete, but aya they take time. Angigakuhutia kiria. Yes, they know what they are doing. Na ndakwira angikuhutiria mutumia ni ora. Tondu uyu ekuigua ti uyu. Yeah. Tokona where do anyway. I don't know. Kawe waiguaga atia? Heavens. Ndakwira nona ona muthi uyu. Tondu obviously I've been having a boyfriend. Na tunafikisha na mahali gamwe mimi kuna mtu nilidate lakini nduri waginya hari aginyagia. Then agikone skills iri, why can't you murea gututhomithia niki tukimenye? Mumenye atia na tukimenya atiriri numenye uriga atiriri. Uyu ni mundu ura take time nawe. Does it mean that we men we don't take time? You don't take time when you read othi na ruthu. Umenye ni de mama wa murio ndariria. Haya, ni urenda othi na ruthu, ni urenda othi na Njeri, ni urenda othi na Wambui, na ringi aya othe atatu ri. Unaenda na huyu leo, huyu kesho, kana othi na othe atatu muthenya. Ujua lesbian will never hoe. Ugu ni kuga atia? Ho ni dagi gutukania. Dagi gutukania. Dagi gutukania. Kugu ni atikaga time nawe. Ni atake time nawe. Ni aragwita ma babes. Ciothe ginya my love. Kunduretwo ginya mami we no ume. Kunduretwo mami. We no ume. Uretwo mami. We no ume. Taitha igima. Taitha igi kana more than. To niki areka? Umenyeru hana dick ya kupenetrate. Itiguo we arahuthira ciara. So before a penetrate ciara ici ri already waitire tene. Nyakuongire? Ni haku. You should try this. Kana ucarie tu video. It's a crazy thing. Yes. It's a crazy thing. Ni wiriraga? Ndiriraga. Then what's the reason nigetha relationship ino igithire? What happened? Fafa wao agikatia agiuka rumu iria twakomaga. Rumu ya mwiritu ucio ri ni ruthingo rumu yake, afu rumu riu bedroom ya fafa na mamu wao cinyitithanitio ni ruthingo rumwe. So ni okire kwi rucini aikora ni hindi ndauma bafu enda kunyita kia hinya. Hindi ria ndaregire ri akiambia kuni threaten lazima sasa nitoke kuu riu thie to ndareka gukoma nake. Ngika mathabu mutumia uyu angimenya ri na matichitagwo ndungimucheat lesbian ndungimucheat ona in-law uyu angimenya ri ingikwa atia na ndi bururi wene. Ndiri hakuhi na gwitu. Koguo na baba wao no wona we mari safi. Nonaga akigeria gukirema riu gukingira beef riu akiambia kumena akiambia gutuma nginya riu mutumia uria riu akiambia kumena we riu mamu wa mwiritu. Hagikinya handu riu ni ngira mwiritu anjirire I can do nothing about my dad. Riu we niwe uguthie. Riu ukiuma Tanzania riu hau na nuigwa Mombasa ningi ndauma riu ningi itare na nguo. Riu ningi Tanzania ndaumire ningi itare na nguo. Riu hau niho ndambirie gwicokera niki kirandia na niki gitumaga o haria ndathie ndutaithikaga niwe yananga no gutiri kindu waima nakio. No gutiri kindu ndaima nakio na time ni yathie. Ungi waste ndagika imwe menye ndigacoka ithiage thiete. Time ni yathie ndenda gucoka gwitu ndiri nguo gutiri kindu ndainuka nakio ndi mwanange ni njikite maundu itangenda na mami witu amenye. Mamu anyu matiamenya kuri uri hindi iyo? Hindi ona ndaramenya kuri andi. No amatumagira mbeca? Ndi ona ki. Uyu ni akuheaga kindu?
Mbeca ta muthuri. Ndarakuhe mbeca no niarakuigira wenda guthia out ni gugutwara out wenda nguo fulani ni ekugura no ndangikuhe mbia. Anatuika jealousy ukigeithio ni mundu. Very jealousy. Ona tungethire out cio ni akwiraga tunaenda kukata kona hatari mundu uku interrupt nake hatari mundu kwehereria maguru uguo. Na hindi yo muraria murera na atia riu ina conversation tuguto ina conversation ni maundu mariku muraria. Murariririo maundu mau ma wendo maundu nginya mena future maundu arakwira ni uguthie wikirwo matumbi umugire kana. Matumbi urute ku? Ndiyo kuria marutaga. But them they know. Riu ri wakinyire ati ukiuga ni wa mutiga muthenya ucio baba riu aikwira othi ni akumagaririe. Ndanyumagaririe actually tondu niona ni kura ndorire. Na kwao narami nitakuma haha nginya ko nitakuma haha nginya mbere ya gabati. Ni handu hanene. Ni handu hanene na ni mathaitheri na gutikoragwo na andu bara. Ni bahati ukutane na mtu kwa barabara. Ndiri ona 10 cents, ndiri nguo, ndina kirithu na vethiti. Wora na rithu na pesti niki? Ru onani ni ndrona ru hari hakinyite acio ni andu nginya mangi kugaruruka. Ru gikiura. Ni ngiura. Ivo na madereva ma transist gicoka na Ivasha gwitu. Wekoria we mucie. Riu ri wainuka naki? Matereva gokire thiku cigana? Ndokire na thiku 3 ndainuka na rithu na vethiti. Ndui na nguo ingi? Rithu itari thuru ari kana mbura. Matereva matira kuria ni aje? Riu ona kuringana na uria ndirite ngaimba maithori ndirathingiriragira ndereba uria ngimwiraga 1 2 3 ngereire ngeka no ndirenda kuinuka ndirenda gucoka kwi mami na ndirenda gucoka kuhera. Ndakwirire undu ndereba ucio? Ndereba ucio anjirire muciari ndaheragirwo uguo tondu ari muthuri mugikuyu. Wa kuma Nyahururu akinjira kwa muciari guthiagwo na kiondo. Wina mbeca uthi na kiondo ngimira ndirio naki uguo ranyona uguo niguo hana. Akinjira to ndikwiri no guteithiri gukinye kwanyu no hatiri undu ungi ngiguteithia. Agigukinya na Ivasha. Riu ni ukumirira mamu wanyu? Ni ngumumirira. Na shuka? Na shuka na vethiti. Na nduri thuru ari? Na ndiri nginya mbura. Tiga thuru ari mbura. Tondu thiku icio na andu matikagirira kanyitiriri muno. Matikagira? Ti muno. Aria mekagira ni fara? Ni ti fara. Okay. Riu ri ugucoka guthia ati riu ugikora mamu wanyu? Ngikora mami witu. Ni anyamukirire ta muciari. No despite kunyamukira ni kwari na regrets. No amwirire ni uri urekaga? Ndiamwirire. Mungu moja Ngai uria ona hitho nginya muthi mami ndoi maria ndekaga. Ndoi. Ugicokereria mwana ni kumukora? Ni ngumukora. Kana ka healthy kana gatheru. Ukukera ariku? No riu gatikurite nanie. Mwana wakwa na at first ajitaga auntie. Ito ndagika riu mamu wanyu niwe mami? Sister yakwa niwe oita mami. Riu ri ugikara kuu ri mwaka uri kucio? 2020 can't recall well. Covid itanoka? Covid itanoka. Ugucoka ri wima hau uguthie ku? Riu ndimwire musiringi nilistick na home sasa. Riu hau niho riu ndwari ya mami riu yambirie riu kwasen akinyitwo ni sukari na akinyitwo ni pressure. Ona thaici ari onacio? Ari onacio na murimu ucio wa ngothi. Ni murimu wa ngothi ndungitreat uthire ni murimu ukipaga na gucinjirio dawa. Riu njuri riu thaici ri ni gucoka riu mundu waku ni oririe ni agucoka gwethe na thimu? Asa riu nona uguo twatigana uguo tutiatiganire in good terms. Okay, riu waima kuu ri ni wanagia relationship wingi? Ni ndagia relationship ingi na ngagia kana na kana kaugaga pass. Thutha ucio umite kuu? Thutha ucio nyumite kuu na ngacoka gwitu. Ukwenda na mundurume riu ningi? Ngwenda na riu ningi na mundurume no nake akahikia na tukambia guikarania. Wahigire miaka igana kuu? Kwa mundurume ucio ndiragikarire nake nginya last year.
last year miaka igana ndirekire nake 6 years 6 years na ndona wina kana kanini ona ndi kana ndinako kanini kana kau ka mbere ni uigana gapacire what happened mbere ni gapacire kagwire mai-ini kihoto mai mau mari kihoto Naivasha kugwatia okay ndagatigire na jirani ugatiga na jirani ati gakicuka gwiciri ni gafuatire thutha gufuata thutha gakigwa mai-ini maria gagipasi gagipasi riu niguo wacokire ningi orakigia gaka njugaga ni njoki agikwe mugaga wa gucokia wa gucokia no kau gagipasi ndari murito oyo no ndiamenyete ndari murito ndokire ku realize ngithika gaka pressure ya bata Julia atiriri kiugo gya introduction yaku ya mbere haugira ati ndingenda kuhikona ndingenda ni maria na mundurume ucio anyoni mundurume ucio ahura nginya ndina ihuri akairitu riu kau gapacire rina mieri kenda na before mau mahanikite ni ndimuthingatite murwaru mundurume ucio murwaru totally kundu atumitwo ndumo yaku mahaha nginya haha ukamutungata ngamutungata ngamurona kuma thibitari guka nyumba kuhona ndari wira nini nithi cibarua no haria agirire hinya uguo ni haro 24/7 na arakuria kiniki murorania turorania riri we mundurume no agirirwo ni go provide ndiagirirwo ati ni ndiracaria 90% we ugacaria 10% na 10% ino racaria bado ukinipea urahe no rahe na mashalti kana ukahebia no rahebia cia inegene wakimwira uguo tiguo guthiaga riu ndamwira uguo tiguo guthiaga haro ekauma hao ucio niwe watumire njuge mbere ya Ngai ndikahika niki kuvunjika kwa mwiko atakiri kuarume othe atakiri yoru aya pana ndikahika tondu korwo ti guikara kwa mundurume ucio bado kana gakwa kangiri muoyo because ni ndamuhoete muno ihitani ni riri ndiramwira atiriri spare me for the kid ukaiguaga nginya conversation iria nacio ni arakwira ni no ngahikania ringi ni ndi munini ni ndirenda kuhikia mwiritu ungi ndimuvanjure ajiarire kana geka mbere riu nona hakinyire handu ngamuragia uranyarara tondu ni wakorire njiarite uranyarara ukariganirwo ni hau gathutha-ini haria ndirarugamire nawe hindi urari murwaru na maria ndanagwikira yeye ukwa yuko ata hafikiri agakwira ni ndacokirie muoyo ni Ngai na weti Ngai na we nduri mami to ndakiri Aciari we nduri mami na ndungituika mami ucio ni mundu tari ngatho ucio ni mundu tari ngatho ndu maundu maria yani agereirie na maundu maria nanjika nimo maratumire nginya handu ndauga ni ndikanahika tondu hakinyire handu I don't know kuria thire agituika too much exposed ukaigua ni arakwira umuhe na guku thutha ukikataa agakwira ni ndirenda mutumia ungi so ni ndeihuriria atiriri mutumia ucio arenda ringi ni mutumia umuheaga kwa na kuthi we ni wamuheana thutha ona ndiri ndageria ana guthingata ndari tondu ntwagianaga muno hagikinya hau hindi arakuhinyiriria renda witikire riu arenda njitikire ngamwira ni ungithina na kuthutha na ndi mutumia uri ndi uciarite ithe ndwathukangia mukiremano tukiremano out of kiria riu giatumire riu ni give up nake fiu na ngiuga ona ingikana rio ni thina hana atia ndigathi kwa mundurume na ndigacoka guocio ni riu hindi yo niguo kana gakwa gapass atuingatire rucini thaa 11 ngimwira aca ndikuma thaa ici thaa 11 at least ke mathaa mathiange gukinya na ngone thinacara tondu kuria riu ndirenda guthie guikara mai manginyaga njohero niki tondu riu ndikire na kundu kungi ingithie no ku ingithie guikara riu Julia atiriri riu ukiona arume othe ni oru riu atumire meni arume othe no
That's not true. I believe they are good men. And I believe the men are from the same mother. No, they are not. They are not. Turabere ni atiriri nini njitikitie ni kuri arumega. They are good men. Urabikite ni atiriri. Sometimes fate ni gutwaraga moko-ini moru ma andu ringi matariega. But you know, mundu uyu ri ni hakinya handu amenithia ru fiu kwi mami. Akumenithia atia? Fiu tondu mami ni aranjira mundurume uyu ndiramuona wega tigana nake. Na ni no kwikinyiriria. Yes, because wabere ni atiri udumwe one of the wisdom Aciari makomene mamu wanyu no arem do you can wisdom of God kana ata guthia na mbere ungiuga handu muciari aige diga othe arangotha there must be a reason arangotha. So could it be the reason ikinya hau ringi ni ona atuma undu twake na akahota kumora umenye kwira gwatiriri when you in a relationship ni wega ona utanamba kuhikira mundu ri ugetha mundu ungi utari in love tawe. How sometimes ira we thini wa wendo ri we no wage kuona mahitia ma mundu no ni ringi itari wendo ini to ndirake mwenda mundu ucio na ndia naguo ri no hote kuona to red flag na ihenya gukira we na kio kwira gwatira nikio ona riri mundu ona na muthuri ri kana mwana kana mwenda kuikania nake ri wera gwambia mutware kwanyu mamu wanyu amuroro uguo kana your sister kana ke because your sister is not love with that person nekota kuona these hena to red flags to haha this one and this one turia we otangiona tondu we wendo-ini. So me I believe jitikite atiriri they are good men. Taru ni ndigihora mutumia. That is me. Digigata mutu I have my children and I have everything na reki uguo. So kira wikite ni atiri it is only that ati ni watungane moko-ini ma mundu uri ungi. Na kindu kimwe ndikite kumenya ni atiriri do not build your life in bitterness. Just because no reject you doesn't mean that ati gutire maundu mage Ngai akuigire mega. They are good things. Ona uyu roya kamera akiri mundu mwega muno na ni single. Ndikwenda dire. Kedio ni thina. So, ora wikite ni atiriri tariu thendu na kana gaka hi. Ndina kana gaka. So does it mean kana kale gaka hi ti kega? Okay, kau ni kana. Those are stories. Ni stories isikoragwo na gukunja. Ora wikite ni atiriri do not build your life na kindu gitagwo bitterness. Sometimes na kindu kimwe ndikitie kumenya if devil want to destroy you Satan agenda guku destroy arekaga atumaga utwike mundu bitter nigetha riri bitter in life nigetha riri ukambia kuona maundu in a negative way wambie kumona utia kumona na muonere wa Ngai ukambia kumona riri na muonere ungi ukaiga I want to do that digena kwin maundu ma ti mega maundu ma mothe ti mega na kiona kindu kiria gitrendaga maita maingi muno they are bad news and na maundu maria mangi moru no riri despite maundu macio mothe ri ni kuri maundu mega mundu agitungana namo. So ndukaiga atiriri not men are bad. We sometimes not caught in our behaviors isirahanana. Not to call igirimo sometimes not to call mitugo itu nemwe na kiugo but they are good men. I believe they are good men. Na ndofati kuga atiriri tari kwa muhiano gigitungana uria we Ngai endete agakuhikia. Will you still deny? I'll deny because omuthenya afiraga ndaruzire mwana wakwa ni undu wa mundurume. You need to heal. I'll never heal. You will. It is possible. It is possible to heal. Kindu kimwe rafatara gwika ni riri. One, I know you have gone through challenges in life. Rimwe wane kora ginya fate ni gutwarire ginya ni uthire ginya kwiyendia mwiri na ndurenda. Ni ngiri mweri no akora ringiri no ahikio ni muiritu ungi no akora we thini wa lesbianism. Riu this ringiri no wekora riu thini wa a toxic relationship. Imagine. So all those things sikoto ciuka muturire-ini uguo. No kindu kimwe gwenda gukira ni atiriri. Despite maundu macio mothe ugereire 1 2 and 3 kindu kimwe kia bata muno muturire-ini ubatie gwika ni riri ni kurora riri ati despite maundu macio mothe are you sick? No, I'm not. Are you healthy? Yes, very healthy. Do you have a child? Maundu macio ni maundu maria positive. Kindu kimwe rafatara gwika ni riri it is your spirit that need to free yourself kwi maundu maya mangi mothe. You free yourself kwi maundu maria mangi mothe. Na kindu kimwe kindiregia ni atiri ni gwitikira
One day nindendagia kimwiri no muthe ndiendagia. That is number 1. Ni he muthenya umwe ndari lesbian na ngihika na undu ucio ni wathirie. Hindi ndari in a toxic relationship no horo ucio gikinya muthia. God heal my heart. Na kindu kimwe giteithagia mundu ahone ni riri. The only thing that separate you from all those things, it is to accept, then ngoro yaku ukambia process ya kuhiru. Na aria tuthia kanitha muno na tugaturi ahonoku twiraga hau niho ru Kristo okaga thiini waku kamwira God, I know I did wrong. Please forgive me. Na mwathani akurekera mehia macio mothe, you become a new creation. And when you become a new creation, maundu macio makariganira ukambiria chapter njeru. Then ndugikiuga atiriri ndugikiuga atiri you do not have a bright future. Who knows? No. Otakiwe kana Ngai akugaragiria maundu macio mothe nigetha muthenya umwe agakuhuthira waragiria andu. You never know. To remember that maundu mothe, I have gone through all that, but maundu macio matikudefinite makagiria. Future no njega. You have a bright future. Wina ruciuru nene muno moko-ini ma Ngai ni tondu riri Ngai ni agarura maundu no Ngai ucio atangihuthira. Kindu kimwe rabatara ni riri. Wabere, you need to forgive yourself. You really need to forgive yourself. That yes, I did all those things. I did all those things. When you forgive yourself, you start appreciating the things that God has given you. Ati despite you gerire maundu mau mothe anga wi murwaru. Nduri murwaru. Number 2, no utare Ngai ni agutigiria kana kau gathi Ngai ni akohire kana kangi. Number 2, potential yaku ya gukura ri iri thiini, you can become anything. You are still beautiful, you are still energetic, you can still become anything that you feel you can become. Warikiririe macio mothe warikia kuhoya murekerari na werekerari ukambiri kuona maundu maria mangi mothe. A grateful heart, ngoro iria icokagia ngatho nere yona maundu mega na nikio ithu gituma twita the muri family, because we focus on the things that are working. Yes, that is lesbian, but today I'm not. I was in a toxic relationship that thank God ndioragirwo tondu mundu ucio nangi akuragire. No thezi ndungikarite hau uri. Nona ati onogereire mwaki ni ucio wothe ri wina mawega urona. Na mawega macio mothe urona ri, you are still beautiful. Tawi thezi andu to tungana uguo na andu makambia gwika ati. Because already menyene atiriri, we ngoro-ini yaku ri, we niwe wina uru ucio. Ithu turakuona BBC, tani ndona wi muthaka. You are good. You are beautiful. No riu kire wikete ni ati ni ngoro yaku, you need to free your heart. Yuke ihone na yahonari, then Kristo no hea mundu muturire mweru. Jesus is the one who give mundu muturire mweru, and your life has a purpose. Kindu kimwe rabatara kuweken thiini wa ngoro yaku. When you bitterness yehera na we rekera maundu macio mangi mothe, then Jesu akurekera, then you become a new creation. And the new creation you can ate wabagire kuingira thiini wa purpose yaku iria Ngai agwitire. So he kundu tuthia mahoya muno tuthia ukugwetagwo Vincentian kundu tuthia tukaruta horo igi forgiveness na andu ingi muno rona arwaru guku nja, even andu ingi muno haru this bitterness, because bitterness niyo andu makite miako iguru riayo. You hate people, men are good, they are not bad. Tumenye ni atiriri, even your father was a man. Nona Ngai ni akurathimite ongerera kana kau na bitterness you that men are bad, then kana kauri kakaenda hapo gutuika a bad person. So kindu kimwe gwenda gukweneka ri jugure ni atiriri, that God has great future for you. Ngai ena mubango moru, but now no nginya ukorwo we very ready go tap. Andu ingi muno maraturira haha ri, kwina andu ingi muno tondu riu kwina andu ingi muno Saitani endaga uture we prisoner of your past. Taru thaici ri ni akuohete meciria arenda riu uture riu maundu maria wekire thutha uture wi ngombo yamu. No, your future is still bright. No tungane na mundu na akwende na niki Ngai ungirekera na mwathani akurekere, then ni urihota kuona red flags riu ukona na mundu kuringana na njire warangeria njire warangeria ndingimienda, then because you then uye na purpose ya uturo. Purpose ni kuga atiriri, my sister, papa cia kuone atiriri ati muture wakwa ri nduhanitio na relationship tu, ati no ngoro Ngai atumite ngatuika business woman, no korwo we niwe Ngai abangite uke na supermarket ciothe guku bururi-ini. The next thing, no korwo Ngai we niwe arenda ukorwo we the next mwendia wa wigi guku bururi-ini wothe, no korwo Ngai niwe arenda ukorwo we the next big business woman wa kwendia nguo guku bururi-ini wothe, but riu Satan ramenya agukinji thiini wa bitterness, you never become who God created you to be.
Ndugetikire gutuika a prisoner of your past. Ndugetikire gutuika ati maundu macio mothe ni ugereire but matiko defineite. You are not them. Yes, I was there, but I'm not them. Dana kuguothe ndanagerera, but I'm not there. So there is still bright future. They know maundu maria mangi mothe. And a good example, kwa tuikaga atiriri Saul ari munyariri wa kanitha, and God akimugarura agituika mundu uria munene muno wa kuhunjagia kiugo kia Ngai. So God has a purpose. Ngai ena purpose yaku, could be the reason why you came here. Hena purpose, kwina maundu maingi muno ungetuika, you can ingire thiini wa biacara. Nona taru thaici ni kothi iriku wikite? Okay, thaici ndikite kothi no ni njui kuruga muno. Good. Then why can't you enter into your purpose? Because na feel already nearly fail. No, you are not. No, niki kiratuma uguo. Wa mbere ni atiriri, the devil agienda wiyone as a failure. Na nikionaga andu ingi muno ri Satan akaga in bitterness. Ukona like taru nguri, how old are you? I'm only 27. You're only 27. Can you imagine aikoroga ye agutuhe miaka 7 tu ona tuge ni atwe 70 yakirikaniro ire igite. Ona totigite miaka igana kinyi miaka 70. Miaka mingi. Otigite miaka 43. Miaka yo 43 urikaga atia? Uguikara wi failure. You must call yourself a meeting and enter into your purpose. You enter into your purpose. Kidu kimwe ufatara kumenya ni atiri, tari wina kana how is old mwana wako? Just 2 months. 2 months. Ndera mwana warike kwera mwana. Tari ni ndanona andu maikarire giti kiwikarire. Agoka agathia gika kothi yake ogone ni ya gutuma njuri na kina. Tari we you know something. Ni ndakiona we no ugie na saruni nene. That's what I'm saying in you. Maundu mothaka, things of the beauty. Uthi uthome gutuma njuri mundu mwari habe asikana gutuma njuri ni ukoraga ona ngiri na ona ngiri igiri so gesi njuri ni ati wendo ngihota gwika uguo no hote, so you can become the next big person. So it is not your past. Na riu hau niho Satan atunyitagira mbere nigetha riri agirie tuingire thiini wa purpose. If I was you ni kone ni riu we, I'll call you, ningita kamucemani ndite mucemanio. Yes, it is me. I have gone all those things. Nigerire maundu macio me mothe, nigire ruo ruingi muno nati but ningutura na bitterness ino asa. Then forgive yourself. Ask Jesus to forgive you. Ndikero na arumia cio maundu mothe makugereire no andu tawe wanyita, then you move on and life will be good. That is it. Nigukorwo riri maundu maria moneka me maritu kuri andu ni mahuthagio ni Ngai. You can see na nigu sometimes nigu twara muthenya umwe urioka tuthina ekundu witagwo visitation. We go for prayers. Nini dia kuona ni sometimes I just go there because I need my heart to heal. Andu ingi muno ni arwaru mirimo ya ngoro na niwe ragiria maingire thiini wa purpose ni yao. Yes, I was that person, but I don't know the diwe ni mundu ni twinawe ha ni ndarimagia mafuti na hena na ndageragira maundu maingi muno but I'm not ndiri ucio riu ucio wageraga riu Ngai ni ukite. So kwina chapters ingi Ngai abangire muno cia muturire waku na maundu mothe ni mekwagirira. Just believe in yourself. Na maundu mothe ni mekwagirira. So thank you so much for coming. Ni ndakena muno ni gutungana nawe. Na o Ngai na gitumi kiria tumire tutungane nawe. Go and think uria tungiguteithia. You know how we can help you. Riu thaici uruta wira uriku? Kai sina kazi na mwana ari yake ifarua cia kuhurira andu ona thaici no nguonie message ndatumirwo message kwi mweri 23 last month. Nyumba ni guka kuhingwo riu ndathire mahingite na gakuburi karia gatricycle karia kanini riu ndigatuaga. I go sleep, leave in the morning, gathiga koma rucini ngauma ngathi gacokia gakuburi karia niguo agent aria mangiukari makore nyumba no ikite atia, nyumba no hinge. Ngeyuria atiriri, yes o arumeini aya no nyone mbia no megukorwo manjikite atia uria atanjikire niguo mahe mbia icio. Then muture waku nduhithitwo hari arume
It is not. Ngai niki watu madakwa, you need to enter into your purpose. Purpose yaku nĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo ati niĩ nĩ ndĩrutagĩra wĩra na moko makwa niĩ mwene. I work with my own hands. Wanjĩra atĩrĩ na kanua gaku haha atĩ mĩeke yothe kũu guothe waneyendia, kũu guothe wanathiĩ ũkahika kũu guothe wĩinũka moko matheri. Moko matheri. Then do you still want the same results? No. Then you need to change the deal. Wanyita uguo niguo mundu acenjagia muturire wikara ukitaka mucam ona mari kubiga atiri keep renewing your mind, ikara ukiruhagia meciria maku oro muthenya because God has a purpose for you. Dina mani uguo ndirakumenyithia haha that God has a purpose. True. Ngai nĩ guguteithia. Riu ri kanyumba karibe ya cigana ndihaga 1,100 3,100. Nĩngwenda ku request mundu wi haha ungihota kurehera muiritu uyo nyumba na no igwa ena kana ka mieri 2 nina kana ka mieri 2 ni arabatara ambe kana asi mieri 2 mieri 3 ukirikirie mieri 100 you need to go for a course uthie kodi iri uthura ni we uthure ni iriku then wathie ri wathoma kodi from there muture waku ni kwambia kwiyukiriria na ni njurire ugoka guikara giti kiu you will have a different story. Kora yaku ihonu na Ngai agucenjirie muture. You are very young, 27 years old. You are very young. Ona ndiragira that floor. Ugikinya miaka 30 ubati gukorwo Ngai agucenjirie muturire we mundu munene muno tondu Ngai agucenjirie muturire. Twe namba yaku ya thimu mundu angenda gukinyira ngiukinyana na namba iriku 0746 54 3944. Then na andu aria muku ni njuni gutungana andu ingi muno haha uguo wa mbere ndarenda kwamba kuhika thaa ici ngora yake renda kwamba kuhona thaa ici give her time a heal mu support na kire nakio thaa ici ndangihota gutika kana ka mieri athie ringi bururi wa nja akabe akaruta wira kana kanige kwenda kwamba kurerwo nigetha gakinye na ari mieri 6 gakiungaga na gika maundu maria mangi mothe ni nje maundu mothe no mekwagira namba yake marito maku ma M-Pesa ni mariko no riu Evelyn no iri mumungai Evelyn Ngai ni guteithia na aikorwo Ngai ni andeithirio nawe no aguteithie. Amen. Aikorwo Ngai ni ahingurire mirango nawe no akuhingurire. You just need to believe in God. Do not be defined by your past. Good things are ahead of you, waiting for you. Chapter iria nyingi muno cia muture ci mbere we ukandika nginya arume wira ukamandika tondu ni kuri Ngai wa ihinda riri ringi na kana kagaku do not ndugakarere na bitterness ya ni kuri arumega and they are good men and agikorwo gutiri andu ega nini njuga I'm a good man. I know I'm a good man. I'm a genuine person na nini njuga uguo ndikwa ndimwe ndiegathiria ati kwa ndi mundu mwega no ndi mundu mwega na ndi ma weaknesses makwa na ndi challenges iria arume matunganaga nacio but ni Ngai ututeithagia gutwika uguo tuhana. So thank you very much for coming. Mathi na ifasho tugeithanirie na tuikara tukiaragia uria Ngai agututeithia niguo tugwika ukuweta tukirikiriria Ngai akurathime wakena ndakena at least ndaigwa he kamurigo gacuka. God is there. God is there. Ngai eho tu muthenya umwe ndakwe ni mufanga uke muthenya umwe tuthi mahoya guku Vincentian sisi ni wakatoliki tuthie kuguo uguo ni ukaigua uri ukaigua you feel the difference ya mahoya tondu Ngai ni acenjagiria mundu muturire. Thank you very much. Welcome. Asante sana, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ni ma God is the game changer of everything. Na Ngai ni ocenjagia maundu mutikana heneke. Ngai ni ocenjagia maundu na no tuma andu matuike kugacia na magakinyanira. Ni wega ngirikirie ngwire andu metagwo Final Properties Limited no ni maraiga ni wega wigire na ngundu wigire kamugundo uguo kuma gwa Final Properties Limited ni wa gubangira ugie na mugunda kundu kwina mai kundu kwina barabara kundu kwina thitima na kundu guikarite wega. We hau uguo ringi ni uri wa turaigire turi kwendagiria migunda kundu gukurite kundu developed kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu gukurite na njira njega. Imagine kwina mai ma kurima kwina thitima kwina barabara ni kundu kwina indo cio tutirakwira ati bara ni kagira haha kila kitu iko poa na ni kwenda gucokeria ngatho ra manyita ni thini wa Genesis phase 1 and phase 2 riu ni turikitie turaku introduce ra Genesis phase 3 andra magure Genesis phase 1 na phase 2 turamona bitikire kuira taitwa cianyu haha handu hetagwo Keno uke ku mente riu thi ngorofa ya mbere
room number 3 kuni ku Final Properties Limited ire na no wega hore CEO nigetha ambie gubanga 0768889923 maundu maku mothe makoro memega. Thank you. Oh yes, guku ni gwa Final Properties Limited haria turako introduce ra project ijiretagwo Genesis Phase 2 tugacokeria ngatho aria maranyitanire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Genesis Phase 1 riu kirorera wone Genesis Phase 2 ni yukite turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 kwina barabara kwina mai na kwina thitima. Broti ici cieko broti ici ci mwena wa Kiharo guku kwa Mheshimiwa Ndendenyoro na ngoraga igwe kwa Mheshimiwa Ndendenyoro menye kwina bara kwina mai ma kurima kwina thitima ona kwina neighbors guku we hau na itanya riaku ni ku invest we hau na itanya riaku ni kwigera na ngundu Final Properties Limited marakwa ni hinde riaku ria wigire Genesis Phase 2 broti ni cia muigana wa 50 by 100 once again wenderio ciringi 650 horathi mororeu 0768889923 tondu Final Properties Limited eno ni kambuni ya gukwenderia mugunda gukunengera taito mugunda mukuru mugunda wi handu hega onawe waikara wi mukenu. Thank you very much. Thank you murari wakwa ngoretwo ngikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehe mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire again a need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo ria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption ugu ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen makwa yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo i consume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guku tuka installation yes tuka installation so ni hinde twakinya murigo ni guo cio ni ukumirigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na ni njui ni tukugea na very good review ugu ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi kia iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogwo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri ugukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite uguo na tugagikira professionally na umuthe marethamba na mai mahiu umuthe ugu ni kuga atiriri mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima iko rirathiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuona ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno. That is it. No dogi client I think arana challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kuga atiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngiagatira horo wa mai haya Julia atiriri kiri kigwenda kurini atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce if you kidu hareto nda kuigwa ni ku reduce cost no
kwa thikũ ici tondũ maandũ magira ka message icio ingĩ nĩ ndwari hoto gĩkira ĩno wĩ hoto gĩkira ndamĩona wamĩona ekũndũmĩra bill yake last month na mũico wa mweri akandũmĩra nĩ ngaciana ũguo nĩ kwa heat pump tondũ institution ta thukuru mũkawa yani large mathibitarĩ mangĩamba gũkorwo makĩmenye mbeca nyingĩ mũno cikorwo cikĩhũthĩka harĩ kĩndũ gĩtagwo thitima na thitima nyingĩ hũthĩkaga kũhiũhia maĩ uguo nĩ kuga nĩ atĩ mathĩna macio nĩ moka mathirĩte mũndũ angĩenda mũmwĩkĩre heat pump ũngĩka atĩa kwa mũhiano hena customer ũngĩ tarĩ gũkũ thaici tũgũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa Mombasa Road mũndũ rĩngĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩmwĩkĩra heat pump no kwaya nĩgetha tũmenye na showers cigana ciake nĩgetha tũkĩmũguide accordingly tondũ rĩu no toyo ekĩrĩte a very nice one at 200 ndĩrenda gũtinda agĩkĩra ya 300 and this is more than sufficient for this client so tũrĩa shower ciaku nĩ cigana tũkũhe bei tũke tu install na wano ũrĩa tũwagĩa na challenge nyingĩ nginya kũmũthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gũkorwo install the heat pump nĩgetha ndũkanatwĩre ndĩraruta wĩra ingĩgĩa challenge especially ingĩgĩa challenge ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra niĩ ngwĩraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mare me gwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio yes it is as easy as we are explaining thank you very much take advantage of the season or take advantage of hole mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare me kuhota methambe naguo ni ta mundu umwe agingira shawe imwe ethambe nayo yes so takuga shawa ici cio the stili huthikage ru mwaki uri mari huthagira no shawa imwe mara na shawa inya yes ucio ni save mwaki mbeca icio thiu geke undu ngina cio thank you so much Martin arani na Martin imwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa thank you very much thank you twina CEO wa Marvel yes Mr Ian uri ku wega ndiri ku wega nie no ngare ni ndi na uru guku to guthikiria ndathikiria andu makihe uhoro mundu keithie mwirori haria ni ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja o toria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Safaris na ni ngwenda nguririkania wewe hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo ni kwa andu marenda guthii ni murona andu makienda guthii maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wildebeest Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi ranjire in fact wildebeest the first group of wildebeest ni hindi cirakirire hamwe na zebras koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wildebeest cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world ni kukugia andu mendaga guthie muno andu bado ni mendaga guthie thi cia nanja tariu Dubai ria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthie bururi wa Dubai ni kuhinguku riu no uthie no tugutware Singapore no tugutware Malaysia no tugutware Turkey no tugutware Morocco
na bado ni turatwara nginya andu kuria US kwirorera World Cup. Ini. Okay. So mibango yothe ni marabanga. Maundu mau mothe ni turabanga. Ini. Lipa mdogo mdogo ethiaga atia? Lipa mdogo mdogo kiria ithiaga ni riri. Tariu no tugwikira ithabu. Tuge tariu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwikira ithabu tuge urenda gutwara family yaku na muri andu ta 6 kana 5 tugwikira ithabu one ciuka tari eke tuhuri ithabu riu ria 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ukorwo maybe hindi yo ndukiri na mbeca icio ciothe hamwe no ni wina wendi wa gutwara family yaku thabari iyo koguo ni twiraga mundu tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatu tukauga mweri uyu ogoro ni 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ugatwikiria 15 so by the time urakinya mweri wa gatano ugakora ka bill kau ni ukiriete na gatina kugumira muno. So that is under Msafiri wallet, lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tari usia guthima fururi manager kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tari ni tutwaraga ciama cia atumia muno. Wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 uguo. We also accommodate that mukariha kahora in namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ngenda gucera namba yanyu ya thimu namba itu ya thimu ni 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us, or you send us a message on WhatsApp and we are going to plan everything for you. In social media handles social media handles ito ni Mavo Hill Safaris. Kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X turi kuo. So thank you very much. So we see you of Mavo Hill Safaris. Faga thabari yaku ya guthi kuria guthie na maundu mothe ni meko mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.